Utanakenio ni ururu na uthaka wa nyeni thoko-ini, no wega kwamba kwiyuria nyeni ici cikuriirio ku, amu guku mucii wa Nairobi na matura mangi ta Juja, Ruiru na Thika, aikari makoretwo makiria nyeni ikuritio na mai ma giko. Mathina maingi ma kimwiri maya gukorwo magicungiririo ni irio ta ici. Muhiano mwega ari nyeni ici iria ikuragirio mwihirito-ini wa rui rwa Githima wadi-ini ya Gatuanyaga mwena wa Thika. Aikari guku marauga rui ruru ruthukitio ni giko kuma kiara gia Kang'oki, rui o ruria rwamukagira mai ma giko kuma rui rwa Athi ruria ruthererete kuma mucii wa Nairobi. Ungitua goka muthenya ungi wahota kuona mahana kuira sisi na manungaga makanuga uruma wa tuko maguku ni muruti ucio. Wakiha makiria ni ati mai maya matikagirwo dawa o yothe niguo kumatheria na uguo gutiga aikaria ya ugwati-ini wa mirimo kuona mai maya no mo mahuthagira kuruga. Ngethie kurika mai-ini thiini wambagiria kwingura ugiconokaga mwiri ciana coka gwitumira guku tutura mathibitari ni ciana kwingura na ni uhoro wa ihe ndungihota guciirigiriria cingire mai-ini ta maya. O mai maya no mo mahuthikaga kurima nyeni, nyanya, mbembe na marigu, rondu mwe na irio ingi iria we uguraga thoko-ini iria irigiceirie matura maya. Nyeni iria ciothe ikuraga guku itwaragwo Thika ikario guku guothe, yani na kuu rugongo, na tondu matire ruri itire ruri nyeni cia kuma uko itire ruri na iringi oguo ri ni ukugura ni tondu ikoragwo iri thaka. Aikaria ya ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitaniri-ini na kambuni ya mai ya Thika utacukia ikinya ria naihenya niguo gutheria rui ruru. Siwe jithie kuria thia kuria ndure-ini jikwina ya kanjo na ni arekereirio nigetha rui rui kare rui rucoke kunywa kwa mai. Thengia ya gukorwo ari kumwe gwa kuria kuheaga thirikari ya kaunti ya Kiambu mbeca nyingi kumana na weji wa mahiga, aikari a matura maya ari hamwe na Githima na Komo maugite thirikari ni ya matiganeirie. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.